tuthiete o wega na haha ni haria tukoragwo tukiarĩrĩria maundu na ndagĩtarĩ na muno muno mothe tugukorwo tukirorera atiri ni makinya mariku we wita mutumia kana mamu wa mwana ucio wagĩrĩirwo ni kumenya ati kana gaku ni gagĩrĩirwo ni kugerera makinya maya o kahora na ningi angĩa gukinyukia ikinya rimwe yagĩrĩirwo ni gukorwo akigera ri nigetha umenye kana hena thina kana no hega na githungu nicio tugiucitaga milestones. Hihi mwana waku ni akinyukitie wega kana uri urerigirira kugia mwana ucio ri ni egukinyukia wega. Ndagitari haha ni ukorwo agitutariria oya karamu gaku na karatathi akiyuga ritwa ri ukorwo wi tayari niguo. Ndagitari Githanga mwega wa thank you ni guka ringi. Thank you tondu wa kunjita. Ndacokia ngatho. Ndakena ni gwitwo. Yes. Tondu njui ni aingi. Ni aingi no ni ukinjagurire umuthi. Ni. Geithia mwiroreri witu no kimure kuri umire witigire kuhana atia. Wi mwega mwiroreri. Gitagwo David Githanga na ndi ndagitari wa ciana na ni ndutite wira wa kuona ciana kuma mwaka wa 1987 nta miaka 30 uguo na ni ndinyendete guciona muno na ni cingenagia. Ni miaka mingi yo ndagitari ukorwo uikorwo na twana no twana nyona tatuhea mundu gikeno to ndie ndona mundu kurora kana kanini uguo agatumia uthia wanjitie kumwariria rango cia bububu na moe guthoma mundu utari mwega muno makorwo makarira na riu ndagitari umuthi ngwenda aturorere riri na mwiroreri wakwa ndukariganirwo ndumire na kiuria giaku 211 kana mwena-ini wa Facebook Kameme TV Kenya kana wakarua manyara kana na Instagram @wakarua manyara tondu wahota kuga kaundu ugie na kiuria no utume hau nitugukorwo tugicirora twende kurora atiriri umuthi ndagitari tondu ni wikoretwo na twana tutu kahinda kanene gagiciaro nginya gagikura makinya maya o mwana agio ni kugerera ri ni mariku na twagio ni kumamenya atia. Ni wega kiuria kiega ni hari maundu meri na ni kundeithia gutaura he kindu gitagwo growth kana gukura na he kindu gitagwo development. Uhoro witagwo growth ri niguo tuthia wika kaige guthima ratiri na andu ingi meciragia ati gukura ri no kuongerera kiro atumia murage ni kiro cigana na makaruga muno tondu uhoro wa kiro ongerera kiro no hetu maundu tungi twitagwo development na ni uhoro wa mikurire ya hakiri na mwana akoragwo aciaritwe na tugeta kindu ta 40% ya uhoro wa hakiri yake na development ya hakiri ciake ikoragwo igikinya ta miaka 2 ugu niguo ikoragwo kurite muno no brain itigaga gukura nginya miaka 6 koguo miaka ya mbere ni very important mieri ino ingi 6 ni very important koguo he maundu meri kuongerera kiro na gwika atia gwika maundu maria mangi metagwo development uhoro wa go socialize uhoro wa kwaria kuga tu and so on. Mwana aciarwo ri ni important kuririkana undu umwe ni gukura arakura na akuraga ihinda inene na he hindi akuraga na ihenya koguo he hindi agigia na tumathina development yake atia igathii kahora no agie no undu na ringi to irio akuria no uhoro wa na wa ogo kwina hwi mucii maundu maingi wakora ciana itirakura na andu ni moi ciana cikoragwo ci himicire cikoragwo ci iritetwo wakora mwana ndarakura wega no tikwaga kwaga irio ni maundu mangi twitaga emotional na social component. In fact tondu ni njui andu aingi aria mararora program ni mathoma uhoro internet ni muno ri mathome kindu gitagwo toxic stress hari kindu tureta toxic stress mwana agakurira kundu kuru akagia na maundu atari na mo mbere no ni kuri arakurira no mwana wa kawaida ni tukiuge ugu rakuro wega mucii mwega ri na mami na nyina kana na baba na andu angi kana ona tata kundu kwina mundu rarora mwana ri he steps mwana ageraga mwana aciarwo uguo ri mwana ni iguaga ungihura makobi uguo hakuhi nake ni ukuna ni areka atia ni enda kwihugura no ndakorwo akihota kumenya ni rauma na mwena kuguona agiko ukamenya mwana ucio ni areka atia ni araigua ugenda kurora ka mwana ni arona oya gatawa kana gatocio umuriku ni ukuna agikeria gwika atia gutwarana kamenya ni areka atia ni arona akura kurari ru wabagiria kuhuthira tunyamu twina turangi tari urangi ta ici ni njega muno na ciana mendete icio muno tari ni madangi ndora nini ure njirire ndiraguciriria maitho koguo ni mendaga tu maundu bright ko ni ukuhota kumenya mwana uraigua na mwana ureka atia utaraigua ni hari mwana tariu aciarwo uguo ni arigoyaga ngingo arigoyaga ngingo gutondu muscles ici ri citiikite itikurite wega
na athia gikura igakinya mieri 3 ri gukora mwana ni areka ate ni aromereria na ni areo yo uguo akinya handu hangi tugeta mieri 4-5 ni ambiria kumenya andu akwa o muci ni ona mundu akono uti witu na akambiria gwika atia ona kurira ndeko ndanyitwo ni yo tumitaga social development na akinya hau ni undu uria aregaga na uria ekwenda na uria tekwenda ogode kwenda irio ndekwenda na amunyita ini rumwa umwikira tutiuga mugeka uguo ri ni gucitahika ni kana gucithura twarithie ngari nacio agakena muno riu mwana ucio no arathie akidevelopaga kumenya andu kumenya uria tarenda na uria arenda kumenya akaya ni uguko tengerete riu no ambiria ku develop hakiri-ini mahota kwikaria utekumanyitĩrĩra akinya mieri 7 uguo ni akorwo akihota gwika tu maundu na ndaenda gutinda ekite ati akomete arorete iguru na enda gwika ati ngukorwo na andu agikinya mieri 8-9 ri ni ambirie gukuruma na kurugama na tuindo kurugama na metha ite uguo na tutanathio na hau ha mieri 9 ndagitari ri tucoke thutha hanini ha mieri 6 to no mukiuga ri twanjiririe kumahe irio hihi tuki kwa njira ya ukuhi ni ta irio iriku rona ciagirwo ni kwambiriria kuheo mwana uyu riu mwana uria turauga thiku ici ri mwana wothe wina nyina ri ogithio ogoro nyina akiri murwaru muno hihi indu akiri thibitari ri ucio no tuhea iria ria muthemba ungi ria mukebe no ciana ciothe iria ria nyina mieri 6 ni iganite thino ukoragwo riu ogo nyina ni ambiria guthie wira ogo ni ta wakarura ni athi wira ni wa muhe stress iria rigathiikite ati rinyihite nowe uko ni ugite ni ngugithie mwana wakwa mieri 6 ri wamenyera ona itagwa ate ku express ku express iria no kaiga ri iria riu no ruhote kurutaga ringi ria gutuma mwana ucio kinya mieri 6 akinya mieri 6 ri ni akinya stage njega ini riake ni rambiria kuhota guthia irio wega rurimi rwa mwana ongirora akigeria kumeria kindu atindikaga na nja tondu arahana tari kuonga areka ate aronga agikinya mieri 6 ri rurimi rwambagia gwika ate gucoka na uguo na ungiona mundu mukuru ri ambagira gwika ta mwana ri gucokia na nja araheo iria gituaga riu iyo ni ikorwo ikwira mwana iri ndi gwika ate kuria kwi mekuria na mieri 5 kwi mekuria na mieri 6 o mutumia ni kurora mwana wake ni important mundu amenye irio ni cia mithemba igana ni hari iria twitaga starch njigire wacita ate hari rucini carbohydrate ciitagwo starch indo ta mucere waru ngima ngwaci icio ciothe ni starch ni hari irio ciitagwo cia mboga ni cikuhea indo different vitamins na so on na fiber ni hari kindu gitagwo proteins na protein iria nene muno ya ciana ni iria-ini kana ria nyina kana ria mukebe kana ria ng'ombe and then hakiri nyamu tugitaga vitamins iria kiona kuma from matunda-ini and so forth koguo ke mwana irio ri ugakorwo giciria uhoro wa irio in groups no kindu kia mbere kwambiriria mwana o mwambiririe gacuru ukamwambiriria ucuru thondeketwo utai na maundu maingi ni ndiraigua andu ni marathi makagura mitu iratukanio mingi nginya igekirwo mboco igekirwo njugu igekirwo thamaki icio ti irio njega tondu ni tu cia kwambiriria mwana nacio na ni muheaga thina muingi ukambiriria ucuru simple onogo ni kawogimbe kanini na wa mbembe kiwikite atia no ukithi kurora mutu ucio ukarora ka make sure nduri na mbu igwika ati ni uthuka na ihenya ikarite tondu mwana ona hindi yo emunyinyi ndari na kinga iria ya mirimu ni arwaraga raithi ko kamenyera tu irio twake koguo ukarotate irio ciake matunda tuboga tuthondeketwo twathegwo na gicungi hirio twathea ithiku cia tumia ni mari blender ona ni ndahari wa kuhinyiriria gicungi kuhinyiriria uguo gicungi-ini ni ciari na sizes no gikinyia mieri 7 mwana ndagirwo no korwo akiblenderwo irio no mode hana kamuiko uguo niguo akahota gwika atia kumeria ungereka mwana anywe irio ri tondu aingi ni maheagwo irio cia kunywa ri tondu cihuragwo na blender igatuika mai
mwana ucio na nĩaremagwo nĩ kũmeria ona kamucere kanini akaigua ta araitwo koguo irio gathio tukanĩtie na wĩcirĩtie ũhoro ĩno nĩ groove ĩrĩkũ ya irio wamuhe ucũrũ rũcinĩ ngima thaa thita mucere hwainĩ iyo nĩ yothe ndĩragĩtuĩka starch iyo nĩ starch mwana ndũnamũteithia na the first 2 years nĩ very important development ya mwana gũkũ twĩtaga brain so irio kumuhe ti very difficult na andũ nĩ moĩ ũguo naturally thĩna ũkaga arĩa me taũni matarĩ na variety ĩyo no tondũ matirĩaga irio nyingĩ rĩ mami wa mwana no ahote kũbanga kawaru kamwe nĩ gathondekwo karigũ haha gakũkũ kanini tũmwaka atĩ ũkĩgũre ng'ima ĩtũ irio tũnini no ũkorwo wĩcirĩtie kĩ koguo ndũgecirie ũhoro tu wa kũritũha nĩ ũhoro wa gũkũra tũciĩtaga na gĩthũngũ micronutrients ĩtũ indo tũrĩa tũnini ũtarahota gũthima selenium, zinc, iron tũmaũndũ ta tũguo. Rĩu tondũ wa gweta zinc na iron rĩ hĩndĩ ĩrĩa mũtumia mũritũ he ndawa mũkoragwo mũkiuga no nginya anyue anga cia folic na calcium na indo ta icio icio nacio cigũteithĩrĩria mwana gwĩthondeka kana very important tukiaria kiuria ni kiega muno tariu tukiaria uhoro wa afya ya mwana wa guciarwo ri turahambiriria ri kumana muiritu wi hakuhi gutuika mami agioka gutuika mami akorwo ena afya njega ena iron ya kuigana ena vitamins ya kuigana tondu icio nicio iteithagia mwana uri ureka atia urakura ona atari araciarwo na nikio tuika kindu gitagwo supplement folic acid iyo ikorwo very important horo wa mikurire ya brain anikio ona ciana ingi ciciaragwo mutwe ndunehinga hakiri nita cienja na guku spinal cord ni yumirite nyama citinagomana cinagomana ni cia kunyitana tondu ni magire folic acid iyo ireteithagia hau rira happen na mwana ari onda indo ta iron ni very important ituma mwana agakura wega and so on na icio nicio tuhea riu nyina wa mwana agioka clinic antenatal clinic akaheo na mwana nake ni ambagiririo kuheo dawa icio akinyia mieri 6 tondu mwana akinyia mieri 6 no gutuka twambira kumuhe irio ri ndahota kuria nyingi no ara depend na karia ko mwana akinyia mieri 6 ri ona kumuhe irio icio ingĩ ri tukabira kumuhe tu vitamin atukamuhe iron ni hari hakorwo na ihinda ringi mutumia uyu angikorwo ni ukite thibitari akona ndari na ugima wa kuikana ni mumuhe ndawa icio before anyite nda anyita nda mutumia amenya ni agia ndari wa mbere ni ku make sure ni athike antenatal clinic na atumia ni mathia clinic muno iria makiambiriria uguo no aingi tondu iron ndiri cama ni riga tumitaga metallic cama ta cuma uguo ni matienda kumenywa kaingĩ kuri maregaga makauga ni ndiraria mboga cia kuigana no mwana akoragwo ena kindu kihana ta parasite irutaga indo ciothe indo kuma kwi nyina koguo ndungihota kuria mboga nyingi cia kuhe mwana cia kuigania mwana uyu koguo no muhaka unywe supplement ti dawa ni aguteithiriria mwana ucio urakura no wenda mwana ucio ndakagie na thina na njoke njurie atiriri ndanakorwo ngicamania na atumia ingi muno magakorwo me handu nduma-ini riria magia mwana na ni marero mathambie gikonyo wega ni ukaigua uyu ni erirwo twira mata uyu ungi ni erirwo itiriria mbaki uyu ungi ni gire guthambia na spirit wa ndagitari ni atia wega twagio ni guthambia gikonyo kiu na kiagio ni kugwa na thiku cigana kiu ni kiuria kiega tondu ni hari murimu witaga uria wa mung'aro ni wa mung'aro tetanus ni bacteria ikoragwo muno tĩri-inĩ na kindu ta mai ma ng'ombe uguo ikuuthe ko the moment waitĩrĩria gikonyo kiu tĩri-rĩ ni ta gwĩkĩra ũrĩa kĩra bacteria haria mwana munini arwara tetanus rĩ aingĩ ao ni gũkua makuaga matihotaga kuhona na nikio na wathi clinic wi mutumia mũritũ rĩ tukuhea cindano yake ya anti-tetanus niguo yake atia ugirĩrĩrie haria no mwana aciarwo twatinia itagwo atia gikonyo kana cord itagwo atia na gikuyu twatinia cord ri ni ikaraga ta thikũ between thikũ 7 na thikũ 10 tari eka atia irahona yagwa ri ni itigagio handu haha ta karonda kahana ta karamiuka no kau kagio ni guthambio na spirit ugathambia na spirit ugate tugekire powder tugekire mata tugekire kana miti kana ona ndawa cia kire na tondu wa gitumi kiu ni tondu gikonyo gikorwo kina mikiha iri itatu niyo ikoragwo ikirehe thakame kwi mwana ko gitari kirahona viuri
germs ni cigagira hau gwigeka atia cikathi cika affect mwana na mwana munyinyi ona arwara ri ndari na kinga ya kuigana arwara rimwe akora komete uguo kwa ni arathire kana akagĩa na temperature kana akagĩa kindu gitagwo meningitis maundu maingi koguo ni ukwenda ku protect mwana ucio na njĩra ĩrĩa ĩmwe magetaga infection kaingĩ mũno ri ni uhoro wa gikonyo koguo ga spirit ugathambia gitigua ruo ni nyona atumia rĩngĩ magĩtigĩra ni maraina moko gĩtirĩ ruo no ciana itiendaga gũcenjia ciendaga gũtigana na ntia gũthumbũra koguo ona akĩrĩra ti ruo araigua koguo agĩthambia utie kumugia ugathambia biũ ũngĩona gĩkiuma mahira please twarĩra ndagĩtarĩ hena thĩna okay ni wega kuigua uguo nigetha mutumia ũngĩkorwo hihi ni ararigĩrĩra kũgĩa mwana kana ni aragiria kimenya njĩra ĩrĩa gũtũmĩra njega na theru ya gũthambia na gũtuĩria mwana wake rĩu tũthiĩ na mbere na harĩa ha makinya ma mwana ũyũ rĩ nĩ wakiuga aikinya mĩeri 9 rĩ nĩ kwanja gũkuruma hihi nĩ gũkaga ciana ingĩ nĩ njũĩ atumia nĩ mendete kũringithania mwana waku hana kana mwana ũyũ ũngĩ wa mbere arĩ wakwa ũyũ ũngĩ wa kerĩ arĩ hihi nĩ citwaranaga ciothe atĩ no nginya mwana ũyũ akurume ena mĩeri 9 kana kwĩ angĩ maceragĩrwo mahiũhaga na matirĩ na thĩna wa mwĩrĩ wakarua nĩ gũkũcaria wĩra ũkaburithia andũ thibitarĩ tondũ nĩ ũragia ciũria njega mũno ĩyo nĩ very important andũ othe mamenye ithuĩ tũkoragwo tũmbĩtwo twĩ tofauti he mwana ũrũgamaga raithi he mwana utakurumaga no ukagira muthenya makabiria guthii kwa muthiaga uguo engete uguo koguo ciana itihananaga ona cia nyina umwe na ona mahatha wakora ni different koguo ndukaringithanie mwana waku na ki na mwana ungi o mwana ni ari kanuni yake no kanuni ndigakorwo ikite atia ikire ati uyu na ni akinyire mĩeri 9 na ndari ahota kwĩikaria ngingo ni ireka atia ni ireko ko ciana itikaringithania no ningi wa mwana ngo ni arathi clinic na tondu tumuonaga o mweri riri ni ukumenya riria mwana adilete na wĩra ũmwe wa ciana cia ndagĩtarĩ arĩa monaga ciana ni kuga reke tuone hindi igoka hindi ni ngenda gwĩka atia kuona mwana tukorwo tukumuhe time tondu othe matikorwo ati makiuga tondu turuga control yake ya neck ni mĩeri 3 koguo agĩa na control ya mĩeri 2 hena thĩna hatirĩ na thĩna iyo ngo ni mĩeri 3 na nuthu hatirĩ na thĩna no kurora ki maũndũ marĩa macereirwo ko mwana wa mĩeri 9 agĩona gukorwo akihota gukuruma hari urahota kurugama ari aritu muno rimwe ni maceragirwo ni aritu na muto wa mwana ukorwo wi muritu nikio na marugama maigua ta marenda kugwa tondu kimutwe ni kiritu makorwo mena kimutwe kiritu na tumaguru tunini ru matirahota kimutwe ni kiramathinia gukua kuiganania hatirĩ na balance na hi no magego ni kuri ni ndanaigua andu makiuga ndikiwe no tutaririe tondu we niwe ukiri mugi na maundu mau mwana angiruta magego teneri ni kuga no guo makenyenya tene kana riu ni hari magego ni maria twitaga magego muma me range ni muno ya nomo magego ma mbere mabaa kuma ta mwana na mĩeri 4 tumagego twiri mĩeri 4 mĩeri 5 no twanona ciana ni uma hi magego meri gaikara mamage matari mauma kwi maikara ona rĩngĩ na nginya mĩaka 2 magego matire meka ate mauma no kaingĩ ukorwa ni mauma meri makĩanda mama magacoka makaumĩra ũguo magathi mathiĩte no kwi mwana ukorwo wena delay ona up to 2 years ko mundu ko hati undu ungi wa mwana uracererwo ri magego me wiki matiikaga atia matire na thina namba 2 gwitwo na tuciaragwo tuhana ta twina ta magego amwe mamshita which is teeth tigana ta magego tu ni no tukuhahure ndagitari ungiciara atia mwana wina magego ejo ni gwitigira kurumo kimugithia no ningi ndugatinde ukimakio ni undu to ucio korwo ita membrane ti thina munene na ndagitari wa mutwarira ndagitari guthi clinic ukamuria maundu ta mau no tukiaria uhoro wa development ya mwana tutirora kindu kimwe turoraga haha haria hangi mutwe ni urakura wega kana ni urakura na ihenya uraihu ni urongerereka uritu ni urongerereka mwana uyu ri ni arehugura wa mwita ni arambĩrĩria kuga kiugo kimũigiria gikinye mĩeri 5 ni arauga kaundu ikinye mĩeri 9 ni oĩ mami maundu ta mau mwana ucio ngoe na maundu meri 3 matarathi na mbere ri ni nda gwĩka atia
kurorwo naho haha kwaria nĩ tuonaga ona ĩkorwo mwana ũyũ agĩtinda na nyina kaingĩ rĩ nĩ njiguaga kiugo kĩa mbere kĩ dada kana baba kana dadi ndikĩũ nĩkĩ matetaga nyina mbere na nĩguo gĩtindanagia nake mũciĩ baba nĩ abata mũno nĩ kũronania ũguo hihi nĩ kahinda-inĩ karĩkũ mwana ũyũ agĩrĩirwo nĩ kwanjĩrĩria kwaria kana ona ho kuga mwana ambĩrĩria gũkinya tuge ta mĩeri 4-5 nĩ ambĩrĩria kuga kugo kamwe ũguo ciugo kĩmwe igĩrĩ iria cia gũteta tu iria cia kuga kaũndũ no nĩ ambagĩrĩria kuga kaũndũ akonania kĩrĩa arenda ona iria no ĩkinya mĩeri 7-8 ũguo rĩ he tũmaũndũ tugo twĩrĩ tũtatũĩ no ndangĩhota kuga sentence ũguo no baba nĩ yugagwo raithi no ndigwĩciria atĩ nĩ baba makoragwo magĩta mũno baba na tata nĩ ciũkaga raithi nĩ ciũkaga mami ngwĩciria ndĩũka nĩ iritũ ona kana maitũ nĩ iritũ kwanza riu asa koguo ti I think no ria speech ithondeketwo no tona matahota kuga ti muno kana z matingĩhota kuga iyo ni final development ya a little bit of a later stage na riu tukiruga riu kuma hau he mĩeri iyo yothe mwana ũyũ riu nĩ akinya rĩngĩ mĩaka ta ĩrĩ haha mĩaka ĩrĩ rĩ kana gaka nĩ gakoragwo na hinya muingi muno na gakindĩrĩ gati nĩ gũbutabutĩka harĩa nĩ ahaicire nĩ acukire hihi na hau mũciari kwenda wamenye atĩa iyo rĩu stage mwana ambĩrĩria gũkuruma rĩ nĩ agĩa na freedom nĩ ũramũtiga o harĩa wamũtiga ũkamũkora ho ambĩrĩria gũkuruma rĩu hatarĩ ciothe cia nyũmba rĩ nĩ ciambĩrĩria gũka rĩu mathĩna nĩ agucirie kĩrĩa agĩkoraga thitima gatune nĩ enda gũgacũna ũrore kahana atĩa watiga maguta hau nĩ kũnyua kana ndawa kana nyue rangi wa iratũ rĩu akoragwo agĩa na ka freedom ambĩrĩria gũthiĩ na magũrũ rĩ aigua kena nĩkĩo mendaga gũtinda mateng'erete tondũ rĩu ndatinda agĩgwĩta mũnengererie kĩndũ rĩu gakora mwana ũcio by the time arakinya mĩaka ĩrĩ rĩ ena freedom na maũndũ mothe nĩ merũ agĩuka tũkũruta gũkwa ona kwena indo nyingĩ mũno cia gũkenerera cia kũhaica na marangi na gwĩka atĩ rĩu gakora mwana ta ũcio nĩ akoragwo ena gathĩna ka injuries kũringwo kũgũa kana nyue no ũkora mwana nĩ arathi no ndarĩ na interest ya maũndũ mangĩ ũkambĩrĩria kuga mwana ũyũ nĩkĩ ahana ũkambĩrĩria gwĩciria he kĩndũ gĩtarĩ kĩega no curiosity ya mwana ikoragwo nĩguo ahotaga kũmenya maũndũ oka haha maĩ acame aite thĩ mogwati no maingĩ o ũguo akĩgeragia gũthoma nĩkĩo tugaga nyũmba ĩna mwana mũnyinyi aciari na arĩa mararora maka make sure mwana ũcio nĩ ndũgũteng'ũra maĩ na thaburia wĩige hau tondũ we ũkekĩte aingĩrĩte no rĩu hau makorwo mena activity nyingĩ na me hinya mũingĩ mũno nĩkĩo hihi atumia maheo ciana marĩa nyinyi tondũ mwana ũyũ atindaga gĩting'oing'o nĩ ũgũbatara gũkorwo na hinya wa kũigana ũgũkorwo ũgĩthiĩ wakoma ũnogete then nĩ important he twana rĩu tũmaũndũ tũngĩ twambagĩrĩria kumĩra ningĩ hau ũguo nĩ waria ũhoro wa gũtuĩka hyperactive na ndiũra tũngiuga maũndũ maya na Gĩkũyũ maũndũ maingĩ ma in biology makoragwo me spectrum ti kĩndũ atĩ no mwaka mwana akorwo hana nĩ harĩ ũmwe active gũkĩra ũrĩa ũngĩ harĩ ũngĩ little less active no andũ makorwo me hau gatagatĩ-inĩ he mwana ningĩ ũkoragwo wĩna kĩndũ twĩtaga hyperactivity na gwĩciria ũhoro wa hyperactivity rĩ nĩ ta mũndũ arageria kwĩrorera TV ta screen ta ithano na athiaga akĩroraga ũguo ndaninaga ĩmwe akoragwo na distraction iyo hyperactivity nĩ ikoragwo ĩrĩngĩ na gathĩna tondũ mwana ũcio ndahotaga gũkindĩria akebundithia ũndũ no maũndũ maingĩ ti kuga atĩ ena hyperactivity ciana ciambĩrĩria kũhota kũmenya maũndũ na kuona kũnene cikoragwo cina interest ya maũndũ maingĩ kwa mũndũ nĩ akoragwo akĩmenyerera ũkiuga mwana ena hyperactivity mena interest na maũndũ maingĩ nĩ merũ koguo nĩ tũmaũndũ tũingĩ mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũrora na ndagekĩre mwana label tondũ wekĩra label rĩngĩ nĩ ĩkoragwo ĩna thĩna no tondũ mwĩna mwana ũyũ all the time rĩ nĩ ũroraga ũkona he kĩndũ gĩtareka atĩa ũũ ndarahorera ndareka atĩ nereka ukamenya hena kaũndũ no ũkoria ndagĩtarĩ hĩndĩ ũgathiĩ gũthuthurio koguo kahinda-inĩ kau mwana ũcio kinya mĩaka ĩrĩ mũciari nĩ nĩ kũmenya atĩ ũyũ mwana kahinda-inĩ gaka no nginya ende kũmenya maũndũ maingĩ koguo indo iria ciothe cingĩrehe mogwati nyũmba kaba cikĩeherio kaba ikare nyũmba kĩberi ũtuĩke ũũ nĩ athĩnire mũno ndarĩ indo no we nĩ ũramenya ũrĩa ũreka rĩu methete no maikara makamĩkurumania mametindĩke gĩtuĩke nĩ ngari naho haha gũkĩrwo mwana ũyũ rĩu akinyia mĩaka 3 rĩ mĩaka 3 gũthiĩ mĩaka 4 rĩ atwarwo natharĩ kana baby care kana
play school o kuria rigitwarwo gutindaga ringi o muthenya kuma mathaa fulani nginya mangi hau naho muciari na riu mutumia uyu mwarimu kana ona mundu uyu agitwarira mwana ri ni ate naho twagio ni gukorwo tugituria kaingi mwana akinya hau gutwarwo cukuru ri akorwo agithi kwibudithia maundu mange guikara na andu angi agakora kimundu kiki kiramuringa ikobi nake akaringana agakura akamenya ku negotiate mikarire na kumenya gukorwo atari na nyina ararikana ciana nyingi ciatwarwo ciriraga muno igeciria ni wathie ni ukumate na ciana ni ciaragwo cina guoya ati mami ni athie ndecoka no riu guoya ucio mathi magikura mona ni wathie na ni wacoka kana wamutiga cukuru na ni uguka ringi ni weka ati riu mwana ucio akinya handu hau miaka 3 ri makoragwo mena development ya self ini meyui na makoragwo makiiciria muno kindu giothe ni giakwa iki ni giakwa ni kuri andu agima mahana uguo menda indo ciothe na indo ciene no riu ikoragwo stage ya mwana ukorwo maundu mothe nini mundu eciragia noni no ecukuru kunu kwa thia yake budithagia kone ikau ni kene cokia mundu ndariga mwana uri igatuika socialization na ukahota kubudithio ni mwarimu maundu uri andu maikaraga ukambiria riu gukura ta mundu mugima no kuri ciana riu ehari ameta gwa butabutikire agia ni makomena mena gathina na hau kuma miaka 3 ni ho mambagiria gwika atia kumenyekana kana ona kwandika arandika muonio wakandika ungi riu mwana ucio ni henda ukorwo akirorwo kurwo kana hena gathina ndiguo na riu tondu ni twariirie mwana ucio kuma aciarwo nginya akinyia miaka 3 ina riria thinathari tukirikiria tondu rino tulitwararithia na mbere nigetha turore mwana wa kuma miaka ina guthi na mbere ri tukirikiria aririe mwiroreri witu uria wina kana kau mucii kana hihi kamwari kana ogake ni ategio ni gukorwo akimenya iguru rigie mwana ucio mirire nginya mwana ucio wi thukuru kana atia tukirikiririe mwana ucio riu ambire gukinya riu ni ambira kuma na athari ni athi wika maundu mangi na kuuja akambire guthaka na kuuja riu mugwati maria mana nja ma kugwa mavuva-ini kana kugwa ithima-ini kuhaicirira kundu mahaicire miti-ini maumaga wakamehena kuringwo ni ngari ugo wi kundu kwina ngari maundu ta mo mageka atia makambiriria gukamini magacoka makambira kugia na maundu mangi mekagwo na kunginja hi micii ingi takorwo ikimenyerera muno gwakorwo kimenyerera ki mwana na nikio ni important kuria mwana arakurira ri environment ni very important ogo ni athi mucii ungi na ni hi ni ukiruga mandathi hau na maiga maguta mahiu hau ri reu ikia moko hau kana makiruga njohi mwana ageka atia kana koya aspirin cia jirani ogo ni kundu agithire no mwana ucio agikinya miaka 5 6 7 influence kana maundu ma kundu kugina mabagiria gwika atia kumu affect na nikio tugaga he munduga it takes a village to bring up a child mwana ucio no ti wa mundu umwe no makaro ni gicagi kigima na andu makamenya onacio we wona mwana ukamurora na ukamumenyerera na mwana ucio athi agikuraga athia akiona arata ake nio mebata muno gukira ki aciari koguo mwana ucio arageria kuma na nja na thia umite na nja ni warikana hende ya gutindagirira wakambira kuga ni tigana na ndenda guthie kwa riu ni wega muciari kare akimenyaga mwiroreri wakwa ngwihoka no waigura ndagitari aratariria menya mwana waku arakurira ku na kuhana atia kana nikuo tu ungienda mwana waku akurire mitugo erere ko na kuna njari tene ikarage akimenyaga ndagakiure ugage we ndwamenyire na karaka nini no wakirwo wega irio iria gekuria ogoro ni kana nagirio ro riu ni rathambia gikonyo congratulations no kimenyo ria ugithambia gikonyo kiu nigetha gitigakirware na akinya waku wongithie wega nginya mieri 6 ithire ucoke umwambiririe na irio no wakigwa rurimi aikorwo arehe indo na njari kwanja kumuhe irio tene kumuteithia uramuteithia ona ciahota gukimuhanga atuike wa guitwo riu ni ndarikia riri no ngima tugicokeria tuko tukirora atiriri na tuo twana tutungai atuheri ni ata tuikara na tuo uthaka waguo ugemu wao githomo kiao maundu mothe wewe witanyina kana itheri uria muikarane na mwana ucio akure mwega ne wa gukenia tugicokereria ndugathi haraihu no tuguthi na mbere na Gitati. Thank you muno ndagitari. Mari atumia no